Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangire ti ya uru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rikio riu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakuria na gitio kanyitanira hamwe na ithuĩ tariki 1 mweri wa 11 thiini wa mahoya ma o mweri ni monthly prayers. Twiga we mutheru muriithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na iretu ona ciana nyingi ndakuinyamirira muthamaki uritha ngiuga guthera ni we Ngai ni ugoka unyitanire hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe na gwikagira witikio wa kiungano hinya na gwitikia ati Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ogetawe County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuo, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukimũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithia na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra tama ya Ngai kĩgongona kĩama ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige Soarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onako nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna hinya wa Ngai na wĩna thayũ wa Mwathani. Ngai witũ arokũrathima mũno, na Ngai witũ arogũteithia mũno, tondũ nĩ Ngai ũtũteithagia. Kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩngĩũrio tũngĩrĩ athike, tũngĩrĩ mocarĩ, ngĩmangĩrĩ tũburi-inĩ, no Ngai agakũhe hinya, Ngai agakwĩhokera muoyo. Ũguo cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ndatinda wega na thayũ wa Mwathani, na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai witũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke mwega. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya iguĩrĩra ngoro citũ tha, iguĩrĩra meciria maitũ tha, ona mĩrĩ ĩno itũ mĩiguĩrĩre tha. Jehova tũteithie nĩgetha tũhote kũrũma wega kiugo-inĩ gĩaku, ũtũnyite guoko arĩwe, na nĩkĩo Daudi erirĩirie kũgwa moko-inĩ maku, tondũ nĩ ataũkagwo nĩ ũrĩa andũ matariĩ, nĩ ataũkagwo nĩ ũrĩa andũ mahana, akiuga nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Jehova, tondũ nĩ maiyũrĩte gũtirĩrĩra kwega, kũmenyerera ona kũrongereria kwega.
ona niĩ ndĩrirĩirie kũgwa moko-inĩ maku Ngai, tondũ nĩ kiugo gĩaku, nĩ tondũ moko maku nĩ marĩ ũmenyereri mwega. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku Ngai, tondũ moko-inĩ maku nĩ marĩ ũgitĩri. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova, arĩa ũkwĩhokera gũkorwo me kĩgongona-inĩ, ona arĩa ũkwĩhokera gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ ũyũ, arĩa ũthurĩte nĩ makiragĩrĩria, arĩa wamũrĩte nĩ momagĩrĩria, arĩa wendete matihaga igaga. Jehova Ngai, kĩgongona kĩama nĩ momagĩrĩria rũgendo. Na tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, iguĩrĩra andũ arĩa wendete tha, iguĩrĩra andũ arĩa akirĩrĩria tha, iguĩrĩra andũ arĩa wĩthurĩire tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova, wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake
akimahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mwe karibu sana ndungata cia baba witũ, ndungata cia ithe wa muoyo, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ, na tha cia Ngai witũ imũkinyĩrĩre hau mũrĩ. Nĩndakena nĩ tondũ wa promo icio nĩ ya monthly players, na nĩ wega nĩ tondũ wega ya paybill
nĩ wega nĩ tondũ weyo ya Bibilia Ngai witũ nĩ atũhete thayũ tũkĩruta wĩra na twĩna gĩkeno rĩu wabici-inĩ citũ twĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Guo wĩra nĩ ũkũrutĩka na njĩra ya thayũ na nĩ ũkũrutĩka na njĩra ya gĩkeno. Tũgũthiĩ o kahora, tũtigũteng'era ithuĩ. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa timu ĩrĩa ĩnyitĩrĩire mwena wa wabici, mwena wa production. Ngai amũteithie na mwĩke wega, na tondũ na mwathogwo mũtirathogeka, Jesũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Na Ngai nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngenaga ndamuona, ona ũngĩona andũ erĩ kana atatũ, kanitha wa Ngai nĩ mũiganu, no nĩ ngenaga ndamuona na ngera Ngai amũrathime. Na inyuĩ mũhũrĩirwo thimũ mũtikamakio ya ithi, mũtigai gwĩtigĩra, matua nĩ maku na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtuĩra matua. Andũ othe matuaga matua nĩ tondũ wa kwenda, na matua makorwo me ma mũndũ. Ngai witũ arogũteithia. Hĩndĩ ya mbara kũrĩ andũ matongaga mũno, na kũrĩ andũ mathĩnaga mũno, kũrĩ andũ makuaga, kũrĩ andũ monjaga, tondũ nĩ hĩndĩ ya mbara. Hĩndĩ ya ng'aragu no kũrĩ andũ makoragwo makĩrĩa na makahũna, na kũrĩ andũ mataiguaga ng'aragu ĩyo. No kwĩ ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa mahoya, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kwaga kwĩgũma na maũndũ, na nĩ ihinda rĩa gũkira. Wakorwo wĩ mũtumia ngatho ũgatumĩria maũndũ, wakorwo wĩ mũthuri ũgathurania maũndũ, tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa kũpayuka. Reke arĩa nĩ maũndũ ma thĩ mapayuke, tondũ we ndũkĩrĩ mũrĩu rĩ, we wĩ cũmbarĩ. Kirĩrĩria na weterere Ngai. Nĩ tũgakorwo na mahoya mũthenya wa Sunday ma kũhoera ciana citũ. Jose nĩ ũkũririkania Ibra thondeke promo ĩyo. Ndika nĩ athondekete, tondũ kwĩna thĩna ariũ na arĩ ithe witũ. Na ingĩaga kwaria ũndũ ũyũ rĩ, ingĩkorwo hĩtĩirie kanitha wa Ngai. Ona ti Theophilus ingĩkorwo hĩtĩirie nĩ kanitha wa Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra kwĩna magongona marute maritũ mũno, na nĩ tũkahoera ciana citũ mũthenya wa Sunday. Nĩ tũkarũgama na mathukuru ma ciana citũ mũthenya wa Sunday. Nĩ tũkarũgama mwanya-inĩ. Angĩkorwo nĩ wĩ mwana waku e boarding, angĩkorwo nĩ wĩ mwana waku e thukuru kana ndĩ kana eko, ndũkamakio nĩ thukuru, ũkatũhoe hamwe, tondũ nĩ kũritũ. Gĩkuũ kĩa Ndamathia nĩ kĩrekererie, na nĩ ũndũ wĩ ruo, na nĩ ũndũ wĩ thĩna, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia. Nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na ngwĩra ndirũgamaga atĩ tondũ ndĩ mũthingu, ndũgamaga ta ndungata ya Ngai, ndũgamaga ta gĩthirĩ wa nding'ũri, mũndũ mwĩte na mũitĩrĩrie maguta. Nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa maroho marĩa marekereirio mathukuru, nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo,
tondu ti mundu wina mwiri na thakame unguureirie na ndikobagia uria andu maroiga na ndikobagia unabii wa mundu ni njaragia uria roho wa Ngai andeithia uria Ngai anjariria na njikaga uria Ngai anjatha. Nimakire rucini ni tondu uria tuguthomaga uhoro wa kindu gigwitwo magata. Ndumirwo ciana kenda ciina magata ni muthi tuguthomaga ci thimu-ini ici. Na ndarugama mwanya-ini ni hoire ihoya iritu muno thiini wa itura ria Njatha-ini. Ndera Ngai aririkane ciana icio. Na mwanake umwe wina magata ena magata nginya na guku mugongo aragwatirio ni kamwana turugano tutu twa gazing. Ciana citu ni ciihitiirwo makiria ma uria tureciria. Ni ihuritwo no roho moru, ikahurwo na roho wa lesbianism, ikahurwo na roho wa umaraya, ikahurwo na roho moru wa depression. Ciana iragwo uguo na ni mugwitikania nani. Tasade ndahoire tuiritu tutatu turagwo uguo tuokira wabici tondu ndirenda kwanika ciana icio. Bwana asifiwe sana. Mwana aranyitwo ni kiundu akagwo uguo na Ngai ni egututeithia. Na inyui ahoi Ngai na thaithi Ngai, rugamai mwanya-ini na ithenya-ini, tigai guthikiriria matuhuhu ma andu. Rugamai mwanya-ini na ithenya-ini tondu Ngai ni ekurugamia wira wake. Tugatue cira tondu ndutuitwo wa guikarira giti kia Mulungu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha. Mitugo ni miingi iria tutegetwo no wira wothe Ngai ahete no uria wothe Ngai anjariirie tondu ndigutangatha maundu mothe gutiri undu ukuhingicana na munjitikie. Na koni ukunjitikia uge amen. Mirimu ino irahura ciana citu tondu ni murigo Ngai aigiriire cianda-ini ciakwa. Itikia ciana cianyu itigukua ni kugwa kibaba ikahia ni mwaki kana ikagwa mai-ini. Itikia ciana cianyu itikuhurwo na utumumu wa lesbianism kana wa gayism. Na itikia ciana cianyu itigukua. Ciana cianyu ticigutwarwo laboratory igathondeke dawa ciiga ciao cia thiri. Inyu muthondekete laboratory guku Kenya muthikiririe na muigue. Muhetwo hinya ni thirikari iria irikuo tondu kwi Ngai matu-ini. Iganda icio ni ndiciageire kiene. Ngai uria wari na Danieli niwe Ngai uria ndi nake. Ngai uria wari na Jeremia niwe Ngai uria ndi nake. Ngai uria wari na Paulo niwe Ngai uria ndi nake. Nigocaga Ngai tondu Paulo agwiriire moko-ini ma muthinjiri Ngai wetagwo Anania na gikara nake matuko matari maingi no maitho make makihinguka. Ritho ria mbere ngaraco ya mbere yari ya uru uria wothe ekite kanitha wa Ngai agithomithio. Ngaraco ya keri yari thakame iria itite ya andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Kanitha uria anyararithagia ngaraco icio ciothe ikiuma maitho make. Ariu na aria ithe witu, ciana citu itikuhatiririo ni daimono. Miberethi ino marenda kuihuria thakame matikuihuria. Ngai uria waiguire ihoya ria Danieli ona gutuika ndingigikinyaniria ithimi ta cia Danieli no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu na ni tondu wa thakame iria itikire mutharaba iguru iria itigiritwo ni Damathia
ona ingĩaga gũkinyanĩria ithimi ta mũndũ ũgwĩtwo Danieli, ona ingĩaga gũkinyanĩria ta Jeremia kana Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, kaũndũ kau kanini ndĩ nako nĩgekũhatũra wĩra wa Mwathani, nawe ũnyitĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Nawe ũthikĩrĩrie. Kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũkwĩgocithia na Ngai ũkwĩonania. Kwĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Kwĩ Ngai ũkũhotana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Hinya wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tũgĩtua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo nĩ tũkũrorerwo promo kana nĩ ndĩku. Joseph promo nĩ ndĩku. Nĩ tũkũmĩkĩra. Nĩgetha andũ othe tũtũngane Sunday kũrĩa njatha-inĩ, na nĩgetha tũgĩe na mahoya. Ndicenjagia muoroto atĩ tondũ nĩguo kambũkĩrĩra na maũndũ maingĩ. Nditeaga raini. Thiaga na mũtaratara wa Roho Mũtheru. Na ũrĩa Roho wa Ngai arenda nĩguo njĩkaga. Na ũrĩa Roho wa Ngai arenda kũhũthĩra ahũthĩre. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩgirĩrĩria. Ndingĩgirĩrĩria ũhũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Ndingĩgirĩrĩria Ngai akũhũthĩre kana akwarĩrie na iroto na cioneki. Bwana asifiwe sana. Na kwanja tiga ũguo, onawe ũrotaga na ũkarĩrio na ũkaguũrĩrio, ũtarĩ mũthuri mũkamirikeku, ũtarĩ mũtumia mũkamirikeku, nĩ tha cia Ngai. Njakwĩre nĩ kũrehe program tondũ nĩ ngereirio maũndũ-inĩ nĩ andũ, ona mwarĩ ũtangĩciria, na nĩ ngeragĩra ruo-inĩ na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Program ĩgũkorwo ĩ nditũ mũno na ngũmũhe rĩtwa rĩayo. Bwana asifiwe sana. Ngwĩraga kana njugaga andũ arĩa tuanĩri cira nĩo makona mehia marĩa maingĩ, na nĩo makona mahĩtia marĩa manene. Ũndũ ũcio nĩguo ũthekagia. Ndũgatuĩre mũndũ cira. Ndũgatuĩre mũndũ cira. Ndũkaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo. Ta kĩngĩ andũ maraiganĩrĩire haha njatha-inĩ ngĩiguaga atĩ he mũndũ thirĩ arega kũhingũrĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũregete kũhingũrĩrwo. Atĩ andũ acio mararuta wĩra kũu nĩ atũrĩku matiratũhingũrĩra. Gũtirĩ mũndũ mũtũrĩku kũu. Kũngĩ andũ akũruta wĩra wega mbara no cigĩaga, kwagĩa andũ akũruta wĩra ũru mbara no cigĩaga. Tiga kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo thiri nĩ mahoya na thiri nĩ mahoya. Ciana citũ rekei arĩa menao mĩciĩ moke kĩgongona-inĩ. Tũhoe Ngai, twĩtĩkie Ngai, na niĩ nĩ njũĩ ndikuga Ngai nĩ atũiguaga, ke njuge nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga, na nĩ njũĩ Ngai nĩ athikagĩrĩria, na Ngai anyendete ũguo ndariĩ. Ngai ndahana my brother. My brother no airio ngoro nĩ niĩ. Tũkĩrũĩra mĩgũnda ũrĩa watigĩtwo nĩ nding'ũri kana tũkĩrũĩra indo cia mũciĩ. No gwitũ nĩ kenaga tondũ gũtirĩ mbara, gũtirĩ brother ũrũagĩra indo cia ũrĩa ũngĩ. Mũndũ athiaga kwĩikaria, mũndũ agima arathiaga kwĩikaria. Your sister no age gũkũiyũkia. Ona no age gũkwĩhokera kĩndũ. No nĩ kũrĩ na ũndũ mũnene Ngai akwĩhokeire ũtangĩhokerwo nĩ your brother kana nĩ your sister, no ũtangĩhokerwo nĩ mũrata. Na ũndũ ũcio nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ũndũ mũnene ũcio Ngai akwĩhokeire, atĩ no ũhote gũturia maru ũthaithane na Ngai akũigue. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno.
atĩ no ũhote kũhoya na Ngai agũthikĩrĩrie. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno Ngai akwĩhokeire. No menye andũ anyu matingĩkwĩhokera maũndũ ta macio. Andũ anyu matingĩkwĩhokera ũndũ ta ũcio. Na nĩkĩona maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo 10. Andũ arĩa magũthiũrũrũkaga na andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya wĩra-inĩ nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiri yũndũ ũyũ no kũmenya wĩ mũndũ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ gĩkuĩte. Wakua ndũgakorwo wĩ mũndũ wa bata, na ũrĩa ũgakua ũhana, ũrĩa ũgakoma ũtariĩ noguo ũgokĩra. Rekei tũtĩe uge wa Ngai witũ. Rekei twambararie Ngai ũyũ. Nĩ kwĩhu, mathukuru-inĩ mothe nĩ kwĩhu. Na Saitani nĩehĩtĩte nĩ tondũ wa ciana. Ũkai tũthaithe Ngai. Na waigua kera ũcio ũngĩ, no ũngĩhota gũka na ciana ciaku ũka nacio. Ndĩrareheirwo kesi ya ciĩtagwo baby care, ciĩtagwo baby care. Kahĩĩ kanini gatigĩtwo kuo, gagatigĩrwo mwarimũ ũrĩa ũrakarora arĩa makĩandĩkĩtwo. Nake mwarimũ akambĩrĩria gwathakia ciĩga ciako cia thiri. Ũhoro ũrarĩ mũritũ mũno. Tondũ nĩkĩ? Nĩ roho wa kũnyarira ciana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Oho noguo twĩna kĩgoco mũthenya wa Sunday. Na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũthomete ũhoro wa meciria maya na tũkaria nawe. Na tũkaria ũhoro wa ngoro ĩno. Na rĩu tũrarĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ na mwĩhĩtwa. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ na mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa. Na rũrĩmĩ rũu rwaku. Rũrĩmĩ rũrĩa rũroneka thaa ici nĩ rwa njukũ, no ti rwa mahoya. Rũrĩmĩ rũrĩa rũroneka thaa ici nĩ rwa mbugĩrĩrio, no ti rwa kũinĩra Ngai. Rũrĩmĩ rũrĩa rwĩ igũrũ mũno nĩ rwa mũkayũrũrũko, andũ makiuganĩrĩria, andũ makĩrutana nguo, andũ magĩcinũrana, no ti andũ makiuga Jesu nĩ tũgũkũgoca mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndiũĩ rũrĩmĩ rwaku rwĩha. Ndiũĩ rũrĩmĩ rwaku rwĩha. Ndakwĩra rũrĩmĩ rũrĩa rwĩkuo rĩu na rũrĩa rũraiguĩka mũno nĩ rũrĩa rũrĩmĩ rwarĩtio ũhoro waruo nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, rũrĩmĩ rũrĩa rwanjanjanaga. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ maandĩko na nĩ njũĩ nĩ mũĩ kiugo kĩa Ngai, no nĩ wega gĩkagĩaga na ũguũrio. Hoya Ngai akũheage ũguũrio wa maũndũ. Hoya Ngai akũheage revelation ya maũndũ. Hoya Ngai akũheage ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Rũrĩmĩ rwaku ũrũhũthagĩra atĩa nĩgetha tume ũhoro-inĩ ũcio? Tondũ igũrũ rĩa Ngai nĩ ithagathage, no he maũndũ mekũgiria tũtonye igũrũ rĩa Ngai. Igũrũ rĩerũ he maũndũ mekũgiria tũtonye igũrũ rĩa Ngai. He kiugo nderwo nĩ mũndũ na kĩamakia mũno. Na ndakena mũno nĩ that revelation. Nĩ kũhoyagĩra
thimũ-inĩ. Anjĩra andũ nĩ tofauti. Anjĩra ndĩrenda gũkũhe example yaku. Ndiũĩ kana ũrĩa ũhana gwaku mũciĩ nĩguo ũhana kanitha-inĩ. Wahota gũkorwo wonaga gĩthiri erĩ, gĩthiri wa kanitha na gĩthiri wa mũciĩ. Ndamũria ũyũ anjĩra atĩ kwĩ akibishopu wa mũciĩ na kwĩ akibishopu wa kanitha. Anjĩra no nyende Ngai atũteithie. Akibishopu ũrĩa tuonaga kanitha-inĩ akorwo nowe wĩ mũciĩ. Mũtungatĩri ũrĩa tuonaga mũciĩ akorwo nowe wĩ kanitha. Haya. Bwana asifiwe sana. Itajira atiriri. Wajiri waja hena Robert Mathenga na Gertrude Priscilla. Gertrude Priscilla ũrĩa tuonaga kanitha-rĩ niwe ũkoragwo mũciĩ. Akibishopu ũrĩa muonaga kanitha-rĩ niwe ũkoragwo mũciĩ. Mĩario ĩrĩa waragia mũciĩ nĩguo ũngĩaria kanitha. Anjĩra andũ nĩ erĩ. Na ndaigua ndatuĩka ndamaka. Ndĩra Ngai nĩ ngwenda gũkorwo ũrĩa ndĩrakorwo haha noguo ndĩ gũkũ na noguo ndĩ kanitha. Ndikwenda gũcenjia. Nongena mũndũ ũrakũhe riboti ta ĩyo nĩ mũndũ ũgũkuhĩrĩirie, nĩ mũndũ ũkũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũĩkaine wĩra-inĩ tiguo ũĩkaine kanitha. Na ũrĩa ũĩkaine kanitha tiguo ũĩkaine wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũĩkaine kũrĩa ũrutaga wĩra tiguo ũĩkaine gwaku na tiguo ũĩkaine kanitha. No tũkwaragia mũno ũhoro wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndaigua ũndũ ũcio wanenehera ngoro yakwa mũno. Na wacokia meciria makwa Ngai-inĩ mũno. Ndera Ngai nĩ ngwenda ũrĩa nyitaga andũ ũgeni gwakwa mũciĩ. Itarĩ na ngoro nditũ. Ngamanyita kanitha-inĩ. Niĩ ngwenda gĩthiri ũmwe. Ũrĩa wĩ mũciĩ nowe wĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa inyuĩ mũndũ magira audio cia mahoya nĩ mwĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno na kiugo kĩu nĩ kĩanenehera ngoro yakwa na njĩra nditũ mũno. Ngai witũ nĩ mwega. Ndũgetĩkĩre gũkorwo mũrĩ erĩ. Ndũgetĩkĩre gũkorwo mwĩro icinda maiyũ Loisi Mwĩhaki. Ũyũ nĩ my sister. My sister ũrĩa mũkũrũ gwitũ etagwo Mwĩhaki. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ Loisi Mwĩhaki ndamaiyũ erĩ. Rekei twĩhumbe nguo ĩmwe. Ũrĩa tũĩkaine mĩciĩ gũtuĩke noguo tũĩkaine makanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ moĩkaine kanitha-inĩ kũhunjia gũtarĩria ũhoro wega. No nyũmba ihana kĩgĩgĩ. Mĩciĩ ihana kĩgĩgĩ. Nĩ kũrĩ andũ moĩkaine ta gĩthirĩ kũruta magongona ma Ngai. No mũciĩ gwake ndarĩ igongona angĩruta. Bwana asifiwe sana. Ndangĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie ũtuĩke wĩ mũndũ ũmwe. Na Grace Njuguna nake etagwo Mwĩhaki. Mwĩhaki nĩ my sister. Rĩrĩa ingĩigua ngoro yakwa yaritũha niwe thiaga ngera hoya. Ona rĩrĩa kanitha wathingithĩtio nĩwe warĩ wa mbere kũhũrĩra. Ngĩmwĩra hoya. Kũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwaku nĩ maita merĩ. Rũrĩmĩ rwaku nĩ maita merĩ. Nĩ ngũhoya Ngai ahe rũrĩmĩ rũmwe.
nĩngũhoya Ngai ahe rũrĩmĩ rũmwe, nĩngũhoya Ngai ngorwo ndĩ gĩthiri ũmwe. No igua Lucy Wanjiru Wanjoroge, no igua hana ndũng'ũ, ũkorwo ũrĩ hana ndũng'ũ ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwaku rũhana atĩa? Rũrĩmĩ rwaku rũhana atĩa? Itanjĩra atĩrĩrĩ, Sarah Chosen, tanjĩra atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwaragia maũndũ maku? No tũrĩ ũrutani-inĩ, mũtikae kũũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nancy Wanjiku, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwaragia maũndũ maku kana rwaragio maũndũ mene? Ndaigua ndiũĩ rĩu no hau no mũndeithirie, tondũ rũrĩmĩ nĩ ũgwati. Ndaigua na ningĩaria maũndũ makwa njaragia mene, ũrĩa njĩkĩtwo, ũrĩa ng'ani ũigĩte, ũrĩa ng'ani ekĩte. No niĩ ndahaga mawĩko ma Ngai, kĩrĩa ndeheirwo, kĩrĩa hetwo nĩ arata yakwa. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rwaragia maũndũ maku kana rwaragio maũndũ mene? Iwe nĩ rũgano rwaku, ngũririkanie wĩna ciana cigana cia maithe tofauti? Wĩna atumia igana? Bwana asifiwe sana. Nĩ waragia macio? Rĩrĩa ũroha rĩ, nĩugaga nĩ kuoha ndĩroha? Rĩrĩa ũrohora nĩugaga nĩ kuohora ũrohora? Mũtumia ũcio wĩnake nĩ waku, nĩwe wa mbere? Mũthuri ũcio wĩnake nĩ waku, nĩwe wa mbere? Rũrĩmĩ rwaku nĩ rwaragia icio kana rwaragia ocio ũcio ũngĩ? Ndũkae kũriganĩrwo. Ũmenyo nawe gũkorwo ũgĩteithio nĩ Ngai na ũkĩarĩrio nĩ Ngai nĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku, tondũ nĩ tũgũkinya hau na nĩ tũgũkorwo na programu ĩyo rĩ, ya ciana iria twaciarire wanake-inĩ, atumia arĩa twateire wanake-inĩ, tũtikanacirithĩrio. Ũkĩaria ũhoro wa mwanake wa ng'ania rĩ, ũkaririkanagwo nawe mũtumia ũcio wĩnake rĩ, nĩ wa gatatũ kana nĩ wa kerĩ, na nĩ mũciarĩte ciana nake, na he ciana irarĩra handũ ũragiria iteithio. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũrĩmĩ tamba rũmenyerie rĩ, nĩgetha tũhonoke rĩ, na nĩgetha tũtuĩke tũrĩa kũre rĩ, twambe twarie ndeto citũ. Tondũ ningĩ ciakwa ingĩtua kwaria rũrĩmĩ-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩaria rĩ, rũrĩmĩ rũkĩaria rĩ, rwaragia ũru wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rũtiririkanaga ona ruo nĩ rwĩhia. Ndiũĩ kana rwaku nĩ ũririkanaga. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana mũranyita ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai. Wĩna ciana 4, hatirĩ wa ithe na ũngĩ. No ndeto ciaigĩrĩrwo metha-inĩ rĩ, ciana nĩ Kamau na Ruthu Kanjara nĩwe wa mbere kwaria. Ndũrarikana gwaku gĩtanda-inĩ ũkĩarĩrio nĩ Ngai rĩ, ũcio ũkomete mwena waku wa ũmotho kana wa ũrĩo rĩ, nĩ mũka wa gatatũ kana wa kerĩ? Rũrĩmĩ. Tahunjĩria rũrĩmĩ rwaku. Tahunjĩria rũrĩmĩ rũu rwaku. Nĩgetha tũkorwo rĩ, na Ngai one ha kũgerera rĩ, rekei twambe tũhonoke nĩmĩ, no ũrũhunjĩrie, ũrĩre we
ona tondu uraria cia salary kawariganirwo wi mukawa kana wa keri kana wa gatatu kawariganirwo wi githire tondu roro ta mwanake wa ng'ania ri ona we ureko ni muwe gutire mundu ungihonoka tataithitio ni Ngai tuturite waganuini tuciarirwo mehia-ini tukurire waganuini tukurire mehia-ini. Bwana asifiwe sana. Na twakurwo rurimi twarie uma wa maundu maitu na rurimi rwitu tamaka Ngai ni ekuoneka, Ngai ni ekuona handu ha kugera. Ndakurire ngwaria uhoro wa ciega ithatu. Bwana asifiwe sana. Na rurimi ni ugwati tondu rutiaragia uhoro waruo. Ujire mundu umwe waririe uhoro waruo akiaria uru wake. Bwana asifiwe sana. Andu rurimi rwaku ni rutige kurutwo kwaria ndeto cia mundu ucio ungi uru. Mwini wari bwa kiuga ni tagacinga gathukagia nginya kanitha wa Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni muwi tha cia Ngai ni citukinyagirira. Hinya wa Ngai ugatuthambia rucini na ranji na hwaini. Thekirio ni mutumia ungi kumite Kino, ajire kumite Kino. Akijira ati we ni erutire kumeragia Jesu rucini na ranji na hwaini. Atona ngikara uguo thaa 8 ne thaa 7 ciakinya na thaa 7 ciakinya irorete 8 na ndari arethamba na thakame ya gaturume aigua nginya munyotu. Andu mena revelation ya iguru muno. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo niguo ndirenda kumenya wini kiria. Tajira kana we ni waragia mawathe maku kana waragio mawathe ma murata uria wagutigire. Taria ndeto ciaku na rurimi rwaku. Wire rurimi rwakwa ni ndaigua kuma umuthi uhonoke. Ngiamba kwaria cia mundu ndiamba kwaria ciakwa tondu andu mararuta kihuti kiria kiritho riene. Tondu andu matitaukagwo ni kiugo utambite kuruta mugogo uria wi ritho riaku. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni aturirikane. Nime citu ni ciaritie maundu ma wogogi, ni ciaritie maundu ma kwiyendithiriria. Itareke ngwire undu na ni ndavucia na mundu haha thimu-ini. Ni rurimi ni ruo rwa mbere kunyitwo ni depression ti meciria. Ndamutariria ndamwani ndarora ri depression yuma rurimi-ini. No okay tiguo ndagitari makiugaga ndikio ria gugithie no nie ndiraria ndi thiini wa kiroho. Na thiini wa kiroho ndingigicirithirio ni mundu. Nari thiini wa roho mutheru wa Ngai. Depression yumaga rurimi-ini tondu riri wini kiria wambagiria gutenderia ciene. Iyo akire depression. Uguo na mundu agitenderia ciene akamenya ni depression imunyitete ya rurimi. Ona nduri mundu kuhete wira wa gutwiria ng'ania kana ng'ania. Ngai witu ni mwihokeku. Tiroragia ciene na gucikindira no ciakwa ndaigua cikiario. Riu ni wanyita ni mwanyita uria ndirenda kuga. Na Ngai amurathime tondu muri andu a Ngai. Rurimi ni ruromba kunyitwo ni bitterness. Ni ruromba kunyitwo ni depression. Ukaria papa ugiciria ni ukuhona ri
na andu mathia guthondekwo meciria kaba kwamba gutheca rurimi cindano andu a Ngai. Twaria na muthuri murata wakwa Professor Uhoro Cindamo Professor rurimi ni ndaroro no ko wi muthomu ri na ria tugiciaga nao kiria ri ndona ni runyitagwo ni depression. Matume ekiragira ki ngoro hindi yo koragwo ikiriire ki meciria mekiragira ki meciria ni gutua metu ati ni macori ti marenda kugerera ha nigetha maikarire ng'ania. Haleluya, maguithie ng'ania kwa ku kitchen mitego ĩrĩa ĩraigwo kũgwa bafu nĩ wiki andũ mekĩrire iratũ citekũmarũnda. Haya, rurimi rwaku nĩruo rwambaga kũrwara. ti Jakubu oigĩte rũrĩmĩ nĩruo ruohanĩtie nĩma nĩguo kĩo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩ ũgeragio na kaotana, waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia. Gũkena nĩ ũrĩ ũgeragio na kaotana. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ nĩ ũgwati, no rĩrĩ tareke tutige kwarĩria rũrĩmĩ ũrĩa twanarwarĩria, twambe twarĩrie rũrĩmĩ rwitũ atĩrĩ na aiya, na we rũrĩmĩ rwakwa rĩ waragia ciang'ania na ndũririkanaga atĩrĩrĩ ona ithuĩ rũrĩmĩ rĩ haha tũrĩ rĩ hatitwagĩrĩire. Nĩ mũtumia ũngĩ twatindĩkire, nĩ mũthuri ũngĩ twatindĩkire, nĩ mĩthaiga twagĩrire. Bwana asifiwe sana. Tukĩnyitĩra gĩthuri gĩkĩ nayo, tukĩnyitĩra mũtumia ũyũ nayo, nĩ ndeto cia uhi rũrĩmĩ, tigai na ndeto nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Tarekei twarĩrie nĩmĩ citũ ihonoke maũndũ maitũ. Noririkanie rũrĩmĩ rwaku, ũrũririkanie mawathe maku. Rũgĩcoka gũthiĩ kwaria mawathe ma andũ arĩa angĩ, rũgĩcoka gũthiĩ kwaria ũru wa andũ arĩa angĩ, rũririkanie ũrĩa ona ithuĩ tũtirĩ perfect. Rũrĩmĩ rwakwa ona niĩ ndirĩ perfect. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre taikara thĩ wĩte rũrĩmĩ rwaku na tũtinarwĩka kĩrĩa, tũtinarwĩta haha metha-inĩ rũrĩmĩ. Nĩ tũkũbatiĩ kũrũigĩrĩra haha ũrĩa tũigĩrĩire ngoro na meciria, tondũ tũbatiĩ kũrũcirithia. Nĩ ũbatiĩ gũcirithia rũrĩmĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Ongorwo he kĩndũ ũgwati nĩ karũrĩmĩ, na nĩko kambaga kũnyitwo nĩ depression. Bwana asifiwe sana. Ndũkanareke rũrĩmĩ rwaku rũnyitwo nĩ depression. Ona kana nĩ ũyũ ndũkana ndũĩrwo nako nĩ ũyũ arabu. And then from there
Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, tũkĩaria nake wabici last week, itũra rĩrĩ ndĩkũngĩamenyekire nĩndĩroka kũhunjia haha kanitha-inĩ wa AIPCA, tondũ nĩkuo ngĩamũrĩirwo gũkũ. Andũ moimaga kũndũ na kũndũ, ona nĩtwatũnganaga na andũ makerana hĩndĩ gũtiekĩrĩ thimũ, ndiũĩ andũ mamenyaga atĩa. Nĩtuona gĩthiria gĩcuka ngari, kanitha ũkaihũra. Ti social media tena tũramwĩtĩra nayo. Ũguo Ngai atũhete bebo na gũtarĩ social media. Ngai akũhete gwĩtĩkĩrĩka ona gũtarĩ social media. Nyĩmbo ici Jakubu ngombo ya Ngai ciainĩtwo na gũtarĩ social media. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi rwainĩtwo na gũtarĩ social media. Amen. Ũtungata wa Ngai nĩ wa kĩambĩrĩria gĩa thĩ. Ndũkanamakio nĩ social media. Yarie kana yage kwaria. Ndahunjagia gũtarĩ na andũ makahonoka. Ithe ndimũheaga story. Nginya gũkoma mathabahu-inĩ wete kũmũ igũrũ nĩ ũrĩa roho. Ngono nyinyi naguo wĩra-inĩ o wothe rĩ nĩ ũrĩ ũrugarĩ waguo. Ũtarĩ rũrĩmĩ rwaku mũcemanio. Na rũririkania atĩrĩrĩ, tondũ nĩrenda kwaria cia Lucy wa kĩragũ rĩ, rũrĩmĩ rwakwa tondũ nĩrenda kwaria cia Wini Kĩrĩa rĩ, tondũ nĩrenda kwaria cia Wanjirũ wa Njahĩ na Ruthu Kanja rĩ, rĩu rũrĩmĩ rĩ nĩũramenya ithuĩ ũrĩa tũhana, nĩ ũrĩa ithuĩ twĩ mawathe maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ciana irĩraga na kũnja nĩ ũndũ waku. Nĩ kũrĩ andũ moigaga mbu nĩ tondũ waku. Ririkania rũrĩmĩ rwaku. Na rwĩre atĩrĩrĩ, ona ithuĩ rĩ nĩ kũhonokio twahonokirio. Nĩ gũkũũrwo twakũũrirwo. Na wamenya rũrĩmĩ rwaku rwĩna wathe wa kwaria ndeto ciene. Na rũtiraria ciaruo. Rũtiraria ndeto ciaku. Ũrũhoere rũhonoke. Atĩ rũrĩmĩ nĩ taruo rũrigagia kũhonoka. Kĩu nakĩo nĩ kĩaritũha. Irene Kamau oiga atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ nĩ taruo rũrigagia kũhonoka. Ĩyo nĩ revelation ĩngĩ. Ũguo tũrorete kuumĩra. Wona twahonoka rũrĩmĩ tũrĩ ahonoku biũ. Andũ a Ngai twĩtĩkĩre. Na rũrĩmĩ nĩ rwa kũhũrithania. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Taigĩrĩra rũrĩmĩ haha. Nĩ ndakĩona nĩ ndaheo kaũndũ kega. Atĩ rũrĩmĩ nĩ taruo rũrigagia kũhonoka. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Ũgũtinda ũgĩithekio ũtukũ wothe rĩu ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Rũrĩmĩ nĩ ũgwati. No rũtihonokaga ndeto ciaruo, rũhonokaga ciene. Rũtihotaga kũrung'a ciaruo, rũrung'aga ciene. Na ndũramenya we kĩrung'a ciene na rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Ndĩrĩ ona mawathe ta marĩa mũndũ ũrĩa namo. Mũgũnda-inĩ ũrĩa ngereire noguo nake agereire. Rũgano rũrĩa naruo no ruo ndĩ naruo. Na we wona rũrĩmĩ rũkuonagia we wĩ perfect atĩ ndũrĩ na mahĩtia, we ndũrĩ na thĩna. Rũrĩmĩ rũkuonagia atĩ we rĩu we kwanja rĩu we wĩ mwega piũ, ndũhana arĩa. Ko tarona nginya andũ arĩa makĩambata gũthiĩ kũhoya rũrĩmĩ rũkegũtha gĩthũri. Atĩ niĩ ndikĩhana ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti-inĩ, niĩ ndikĩrĩ mũtheru. Na kĩrũ ũngĩ akahũthĩra rũrĩmĩ rwake wega. Ngai njiguĩra thanie mũndũ mwĩhia. No oimire kuo mũrathime. Nayo nĩ New Testament.
Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira andu a Ngai. Atuna niguo karurimi ge kanini, but no thumu wa kuraga. Wio tuaga maundu maku me muoyo mothe. Ugithi kuraga mene. Utua maundu maku ni perfect. Ugithi kuraga mene. Ngai tu ni Ngai. Ati rurimi ni ruo rurehage mangu. Nima. Bwana asifiwe sana. No ruo rurehage mangu. Ndika ni turatwara na andu a Ngai, ni ndakena ni turanyitanira wega na Ngai amurathime. Na ikio ndamwire turehe so wino thaa 4 na utika mathaa maya marwitwo na muno ni mucukani, no Ngai ni ahotanite. Internet ni ciatigire kura riu na ciurago hanini, no ni iteyagwo ni mundu. Rurimi rutiri hindi na rio rukuite thumu wothe. Rutire ihindi, rutire na rio rukuite thumu wothe. Bwana asifiwe sana. Wewe raruthiririo rona rurimi atia tandikorero na rurimi. Toto kuruthinjira haha rurimi ndugutigara. No ginya wikare wi muhonoku. Turone rurigagia kuhonoka. Karurimi ni kanini, but no thumu wa kuraga. Niguterwo ni ruce. Sara chuza ni roiga rurimi ni rugatuma twage muoyo. Shwino ya thainyere ikoragwo yitu ithuothe tuka participate niguo ndamwirire tugetikira ko participate ni tondu ni urutani ugukorwo wi wa iguru muno. Ngai atwitikiria na rurimi rwa kuhura thimu rukwire ume woro-ini ya githire we ume wakwa ni uyuthikagiriria andu tugatindi ukibuata group cia thondeko cia kuguithia ndigakiambate muno hihi stairs ire njugite ni ngukinyia kanitha wa Ngai hau no nginya ukinye we tiwe unjitite ona ndio ikaine ona ndio ikaine no Ngai ni anjoi matuini ni rurimi ruguthukagiria maundu maku mothe. Ati rurimi rugatuma twage muoyo ma ona ruo rutumaga kirumi kinyite andu ni tuingira karanuma nari ni ugwati na ndugecirie gitingi gukinyirira. Ndukanende kugekwo nginya ni muciari waku. Mirijeroge rurimi ruru rwakwa ndakwariria kuma umuthe riu nimi ni ihonokia andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rurimi tareke ngwire rurimi ungirukania ni rugwatheka ni rwatheki tondu ngirwira kira kindu kiria gitari gia theki ni matu thiini wa mundu. Matu ni maigua maundu maingi muno tondu maitho ngimera ndukone undu uria no maitho kuhinga. Turari uhoro wa ciiga tondu Ngai ni arenda gucera thiini witu no gwi ciiga ituhingithetie. Maitho ni mahingagwo ta itarakimuona ndiramuona no tanirira na thauti matu ni mekuigua. Bwana asifiwe sana. Mirijeroge rurimi ruru rwakwa ndakwariria kuma umuthi ndikanarie ndeto ciene itari na kiguni. Rurimi rwakwa ugocage Jehova na nyimbo kuma umuthi nyuma itinda-ini cia matuhu ma njuku. Ngai ni mwega. Please la kuiga Ngai ndeithie. Rurimi no ruo kiambiriria kia mawaganu mothe ni ruthukaje. Rurimi ni mwaki. Bwana asifiwe sana. Wanjiru wa Njahi ni ndikwenda depression ni ndahonoka biũ.
andũ a Ngai nĩ mahonoka. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwĩ hinya no twĩrĩtwo tũtorie mwĩrĩ na kwenda kwaguo. That means twĩna hinya wa gũcontrol power and authority. Tũrĩahe gũtunyũkithia rũrĩmĩ njuko. Tũrĩahe gũtunyũkithia rũrĩmĩ ruothe njuko. No kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ na kaingĩ wone njuko ikĩmatarĩ na andũ makĩenda gũcithikĩrĩria rĩ, nĩ ikĩheanwo nĩ mwene cio. Nĩ kwenda makorwo makuĩte gakabu ka njuko tu na ka rũmena na ka rũthũũro, arabu rĩ andũ acio nĩ arĩa makorwo me hakuhĩ mũno nawe. Ũguo no nginya wende kũigua from the horses mouth. Ngai nĩ mwega. Ngai witũ nĩ amũteithie ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ amũhotanĩre. Ehererai depression ĩno ya rũrĩmĩ. Depression ya rũrĩmĩ mũmĩeherere. Na nĩ ũyũ tarĩtie nduohagwo. Nĩ ũigua mũndũ ohetwo nĩ gũkira. Wohagwo waria. Kĩrumi gĩgũkoraga waria. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia wa Ngai witũ. He maandĩko marĩtie makoiga, Ellen Museni aroiga atĩ rũrĩmĩ nĩ rugaga nĩ rũrũgaga na rũkariũkia. Nĩ rũragaga na rũkariũkia. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwĩna revelation ya igũrũ ya rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtikĩrĩ ciĩga-inĩ iria ithatũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21? Githĩ tũragĩthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ ciĩga citũ ũrĩa itariĩ? Githĩ ndwamenya ũmũthĩ waragia ciene ndwaragia ciaku? Githĩ ndwamenya ũmũthĩ rũrĩmĩ nĩ rũrombagĩra kũrwara depression ti meciria? Ũkaigua mũndũ ariria ũkamenya nĩ depression. Ndahũrĩrwo nĩ mũini ũmwe mũnene mũno wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na njĩra nĩ tũgakorwo nake Manthry Prayers ona korwo ndimwĩtĩte. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega nĩ gũtũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Rĩu nĩ rũrĩmĩ. Nĩ wĩkĩte wega nĩ gũtũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Ngai arokũrathima. Ndũrĩ wathinĩkania ũini witũ na ndũrĩ watũira. We ndũrĩ watũira na ndũrĩ watũnyarara. Na nĩma niĩ ndirĩ ndathinĩkania ini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanathinĩkanie kĩheo kĩa Ngai. We wonaga tarĩ mũndũ ũrathinĩkania, tareke ngũrute. Wonaga tarĩ mũndũ ũrathinĩkania, no nĩ kĩheo kĩa Ngai ũrathinĩkania. Ngai nĩwe ũkũdeal nawe. Wonaga tarĩ mũndũ ũrarĩrĩra, no nĩ kĩheo kĩa Ngai ũrarĩrĩra. Ngai nĩwe ũkũdeal nawe. Atĩ ndona ningĩ nĩ ciabatithio cietwo gacai. Bwana asifiwe sana. Nĩ marĩtwa maingĩ kuma rungu rwa iria. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twarĩrie rũrĩmĩ rwitũ. Nĩ waigua Susan wa Mũirũrĩ na wa Teremina? Nĩ mwaigua? Twarĩrie rũrĩmĩ rwitũ. Robert Mathenge. Na ũkĩaria cia Robert Mathenge rĩ, ũkambaga kũririkana ciaku. Nake Robert Mathenge akĩaria ciakwa rĩ, akamba kũririkanaga ciake. Na kayona tondũ ndĩroiga, ona niĩ kaĩ no hongerete. Ona tondũ ndĩraria, kayona mũtumia ũyũ nĩ wa kana nĩ wa kerĩ. Kayona tondũ ndĩroiga, kayona pastor witũ, kayona bishop witũ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ depression ya biũ.
Rekei tuhoere rurimi rwitu na rutieonaga, rurimi rutieonaga, ni rurimi ni rumakitie. Ni ndiciririe uhoro ucio muno tondu no ngukimenya no ngugioka kuingira. Ndicirie riu rurimi ruru wendaga atia. Tamaka rurimi ni ukwenda kuhoerwo uhonoke. Toguo mweru ati ni ruo rurigagia kuhonoka. Haleluya. Ndihoteire nie muru wa Waithira wina thina. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Twithini wa kuguririe 21. Tareke gucokerera raini ya gatatu. Na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩigua woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao Ngai wao. Ngai nĩegwĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai witũ, rũrĩmĩ rwitũ rwĩna mawathe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩegwĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa. Ndirona ndĩ special mũno nĩ tondũ wa gatetu gaka ndĩnako ka kibishop. Kawabici karĩa ndĩretia nako kwanja nĩ ka mabati. Na kwĩna andũ nginya mena wabici ciĩna lift. Ngai teithia rũrĩmĩ rũrũ no rũhonokerie. Ngai no age gũtuĩka Ngai waku nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Ngai no age gũtuĩka Ngai wakwa nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ. Arĩria rũrĩmĩ rwaku, ũrũĩre rũrĩmĩ rwakwa, ĩtĩkĩra kũhonoka, tondũ tuaga cira wene no ndũtuaga witũ, ndũtuaga waku. Rũrĩmĩ rwakwa ĩtĩkĩra kũhonoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na rũrĩmĩ na githĩ to ruo tũrahũthĩra haha, rũngĩtua kwagĩra rĩ, rũrĩmĩ githĩ ti rwega mũno. Ine mũtiuga mũndũ ũcio rũrĩmĩ rwega ahunjagia kiugo kĩa Ngai ũrĩa we, ahunjagia kiugo mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ, ahunjagia kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Ini mũi ũhonokio nĩ wagĩte mĩciĩ. Ũhonokio rĩu wĩta haha tũrĩ, ũhonokio wĩ makanitha-inĩ, no mĩciĩ andũ ti ahonoku, biacara-inĩ andũ ti ahonoku. Maũndũ marĩa andũ marekania na makinya kanitha-inĩ makehura, mũici aragũthoka mũkuga ndiku kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga aca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga aca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga aca, imeni nginya Mwathani agacoka. Yathana kũrakarwo niĩ, yathana kũrakarwo, yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno, yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, ona yetanĩra ruga ngagakũrĩthie, imeni nginya Mwathani agacoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima.
na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Rũbuĩ rwa ngoma rũrahenia mũno, igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩhagario, ehakĩte maguta na akehumba ndaya, ehumbĩte nguo ndaya ya ũhonokio. Ehakĩte maguta na akehumba ndaya. Bwana asifiwe sana. Tumuicie ragutho kamwe. Maruthaithe wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩ egũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao Ngai wao. Nĩtũiguanĩra tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Ũrĩa ũrorota rĩ, maũndũ macio ũramuorotera rĩ, nĩmo me gwakwa table room, nĩmo me gwakwa bedroom, nĩmo me gwakwa kitchen. Ũguo rũrĩmĩ horera, tigana na ndeto ciene, tondũ na ciaku ndwaragia. Nĩtũkwendwo deliverance ya rũrĩmĩ andũ a Ngai. Nĩtũkwendwo deliverance ya rũrĩmĩ. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Rũrĩmĩ rekei tuohorwo maũndũ marĩa matangĩgocithia Ngai. Nĩgetha rĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩgĩe hamwe na ithuĩ, na kĩgĩe hamwe na andũ ake. Tondũ igũrũ nĩ ithagathage, no tũkwaga kũrĩona nĩ tondũ wa meciria, nĩ tondũ wa ngoro, na nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Igũrũ nĩ ithagathage, igũrũ nĩ ithagathage, no rĩthagathagĩtwo biũ biũ ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, ta maka ũkĩaga kũingĩra nĩ tondũ wa rũrĩmĩ, ũkĩaga kuona Ngai nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Ũkwaga kuona Ngai nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Ta njĩrai no perfect haha. Nĩ mũĩ nĩ kiugo gĩkĩ gĩtũgaidaga, nĩ mũĩ nĩ roho wa Ngai ũtũgaidaga na agatũiguĩrĩra tha, agatũthomithia maũndũ me thĩiniĩ mũno. Nĩkĩo kuona Jesũ atwarĩirwo mũtumia wa tharagia, na arĩa maramũtwarĩra marĩ ho. Ũmwe arĩ kuo Saturday, ũcio ũngĩ arĩ Monday rũcinĩ, ũcio ũngĩ Jesũ marorambĩrĩirie gũcora thĩ. We Kamanũ warĩ gwake Friday, ũkarora ũrĩa handĩkwo Kamanũ nũ ithetini, warĩ gwake Friday, Kamanũ akemunya. We Gĩkama warĩ gwake Monday. Watho wa Musa ugĩte tuoe mahiga tũmũhũre, warĩ gwake Monday. We kwanja ũracauti mũno, ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtingĩtoria tũtatoranĩirio nĩ Mwathani, na tũtingĩtoria tũtathomete na tũtahingĩtie uge wa Ngai. Rũrĩmĩ nĩ rũhiũhaga gũtua cira, nĩkĩo rũrĩmĩ rũratwarĩra Mwathani mũtumia ũcio. Ũyũ rĩ, tũmũnyita gĩtharia. Jesũ akĩmarora. We Kamene warĩ gwake Friday thaa 4. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũrĩmĩ nĩ rũĩ kũhitha mawonje ma mwene ruo, no rũtihotaga kũhitha mawonje ma mũndũ ũcio ũngĩ.
kana rurimi ni kiria turutue reporter tondu reporter gaciene ni na reporter ni tukurwethera ritwa we itenda iritwa ni tuonire twero ni ruririgagia gagukihonoka tondu reporter gaciene reporters maripota gaciene utiri reporter gaciake. Bwana asifiwe sana. Maandiko ma Ngai magatwira atiri thiini wa kuguririo tondu wa nuka muraini kainya. Nake ni ekumagiria maithori mothe mathire maitho mao. Na kĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro kana ruo. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Bwana asifiwe sana. Mũkwenda tũrohe rĩtwa rĩrĩkũ? Headquarter CID. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ũiguĩrĩre nĩmĩ citũ tha. Ngai ũiguĩrĩre rũrĩmĩ rũrũ rwakwa tha. Rũtigage kwaria maũndũ mene ngimenyaga njihũrĩtwo nĩ wathe na wonje. Tũtũrĩte bloggers. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Luisi ndamayo nĩ arwĩtaga theci. Nĩ manga no rwagĩrĩre gatheci we. Kana mũgendi wa Kana FM Messenger. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ nĩ atũkuĩrĩire mũtharabai-inĩ. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwĩhokeku. Atĩ rũhana ceceni ĩmwe na ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkũrũhe rĩtwa we ceceni Rũrĩmĩ FM. Nĩ kũrĩ Rũrĩmĩ FM mũgendi wa Kana FM. Na inyuĩ na ndeto. Ngai witũ mũrathime. Nĩ ũĩ Ngai nĩ atũgirie maithori andũ a Ngai. Ngai nĩ atwarane hamwe na ithuĩ tondũ nĩ mawonje marĩa tũkoragwo namo nĩ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lecho wacagia rũiga rwĩtũ itimũ tondũ rũthecaga rũgatuĩkania. Nĩ mwekĩra ngoro ĩno yakwa hinya tondũ nĩ mwataũkwo na njĩra hũthũ mũno gũkĩra ũrĩa ndĩreciragia ũhoro wa rũrĩmĩ. Mũkinyie ũhoro nĩ rwĩmbo rũrĩa rwa Pastor Paul ndakwĩra. Na mathia mathuĩrĩire akinyia ũhoro. Ndũgecirie atĩ mathia marũngarĩte ceni, mathia mathuĩrĩire. Mainamĩrĩire matikono. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tikana rwĩtwo MC Mwaria ciene. Hallelujah. Atĩ nake nĩ ekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao. Na kĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro kana ruo. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Na tareke ngwĩre rũrĩmĩ no ruo rwĩ macindano. No ruo rwĩciragia atĩrĩrĩ atĩ no hunjie wega kwĩng'ania, no hunjie wega kwĩng'ania ngie bĩba. Na nĩ bĩba ĩheanagwo nĩ Ngai. Bĩba ĩheanagwo nĩ Mũrungu mwene ũhoti, ndĩheanagwo nĩ mũndũ.
na nĩ thengio nĩ Ngai gũtũhe bĩba. Etwo wa Gatambia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome raini ya 5 thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 21. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki akiuga nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Hau nĩho ngwendaga ũnyite. Ndĩramerũhia. Nake akiuga andĩka, amu ciugo ici nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. Nĩ igana mehokaga ciugo iria twaragia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ciugo iria ndĩmũtaragĩria na ndĩmwĩraga no mũciĩhoke. Ciugo icio no mũciĩhoke. Ndũkĩage kũnjĩhoka wĩhoke kiugo kĩu. Kawendaga kũigua mũgambo kuma kũrĩ kĩ na kuma kũrĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Wendaga kũigua mũgambo kuma kũrĩ kĩ na kuma kũrĩ ũ? Tondũ wakanio na wagĩrio kũigua mũgambo wa Ngai rĩ, wakanio nĩkĩ? Weri na ndigiri nĩkĩ kĩa bata? Angĩkorwo ndigiri nĩwe kuĩte mũnabii wa Ngai na nĩwe rahingũka maitho na ekona atĩ kũrĩa Isiraeli rĩtingĩrumĩka na rĩtingĩoroteka, ndigiri na tingwĩra mũtharaba-inĩ. Wanyarara mwĩto wa Ngai biũ? Wanyarara maguta ma Ngai biũ? Ndũmenyerere matikae gũkũnyarara. Wanyarara wĩra wa Ngai biũ? Ngai ũyũ githĩ ndaroiga nĩ ekwerũhia maũndũ? Nĩ ũrona to kwĩrũhĩrio contract we? Menyerera yaku ndĩkae gũthirĩra haha. Nĩ ũrona to kwĩrũhĩrio contract? Nake nĩ ekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao. Nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha kana kĩrĩro kana ruo. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki akiuga nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Nake akiuga andĩka, amu ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. No ũhote kwĩhoka kiugo gĩkĩ? Niĩ nĩ ndĩkĩhokete. Ciugo cia Ngai ona ici ũrona tũkĩaria cia rũrĩmĩ rĩ, nĩ ũraciĩtĩkia? Ndũgĩcihingie. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ ũrona tũkĩanara ici rũrĩmĩ rĩ, no kagĩa na ũgĩ mũno, no ka understand mũno rĩ, na tũkarũhe tũmarĩtwa tũringanĩte naruo ihinda rĩrĩ tũrathoma rĩ, githĩ ndwamenya wametĩkia maũndũ maya Ngai nĩ ekwerũhia maũndũ mothe matuĩke merũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa gũthinĩkanio na rũrĩmĩ. Ũngĩkorwo na hũrwo mbara ya rũrĩmĩ, ndũkorwo nĩ hinya. Ngai nĩ egũkwerũhĩria maũndũ mothe matuĩke merũ. Ngai nĩ egũkwerũhĩria maũndũ mothe matuĩke magĩrĩru kũna. Ngai nĩ egũkwehereria depression ya rũrĩmĩ. Wona mũndũ agĩgũcuka ũkamenya nĩ depression ya rũrĩmĩ. Wona mũndũ agĩkũnyarara ũkamenya ti kwenda nĩ depression ĩnayo ya rũrĩmĩ. Na rĩu mũgũrũkiri akĩaragia ũguo papa. Bwana asifiwe sana. Ehererio depression ya rũrĩmĩ. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie. Ngai arokũhotanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arokwehereria maũndũ marĩa mothe ũracukĩrwo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ngai aronjehereria maũndũ marĩa mothe ndĩracukĩrwo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ngai werũhie rũrĩmĩ rũrũ rũtuĩke rwerũ, na werũhie maũndũ marĩa ũkũrwĩkĩrĩra.
nigetha ndeithie na ngocithie ritwa riaku. Mwathani arogocwo. Tũngĩamba tũkinyie hau ũhoro wa ciĩga icio ithatu rĩ, githĩ ndũtaũkĩtwo nĩ ũrĩa ngoro ĩtariĩ? Githĩ ndũtaũkĩtwo nĩ ũrĩa meciria mahana? Githĩ ndũtaũkĩtwo rũrĩmĩ ũrĩa rwagĩtariĩ, na no ruo rũgĩaga na mwĩhĩtwa? Na nĩtwathomire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha, tũgĩtigĩrĩra mwarĩ nĩahoya rũthathi akarĩrĩre kwaga kũgũrwo gwake, akĩhoya na rũrĩmĩ. Githĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega? Ata tũnyue antidepressant cia kĩroho tũhona. Ndakwĩra. Ngai aromũteithia, na Ngai aromwĩka maũndũ mega, na Ngai aromũhotanĩra. Ngai aromũririkana, na Ngai aromwĩkĩra hinya. Na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai ũyũ aromũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Thayũ wethagwo atĩa? Ta njĩrai thayũ wethagwo atĩa? Gĩkeno rĩ, gĩkeno nĩ lifestyle ya mũndũ, no thayũ ndĩrona nĩ kĩheo kĩa Ngai. No tarĩ na thayũ, rũrĩmĩ nĩ rwaragia mũno. Ngai witũ nĩ agũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroreka ũgĩe na thayũ wĩ harĩa ũrĩ. Thayũ nĩ ũkũhonia depression ya rũrĩmĩ, nĩ ũkũhonia mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũguo nĩ tũmenyete atĩrĩrĩ, indo ithatũ ingĩgithia igũrũ rĩerũ tũrĩone. Nĩ tũmenyete indo ithatũ ciĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩkĩo ndakwĩrire tũtikwamba kuoya maathani, maũndũ, twambe tũthome maũndũ marĩa twĩ namo. Bwana asifiwe sana. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ. Na Ngai arotwehereria wonje wa nĩmĩ citũ. Ngai witũ arotwehereria. Ngai witũ atwehereria wonje ũyũ wa nĩmĩ citũ, nĩgetha Ngai ũyũ etĩkĩre gũtuĩka Ngai witũ, netĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngaithĩrie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, ngaithĩrie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Kũrĩa njĩhĩtie na rũrĩmĩ njohera, kũrĩa ndana mislead andũ aya na rũrĩmĩ njohera, kũrĩa ndanaria ciugo itegũkũgocithia njohera. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ, gĩkeno, ũrũmwe, ngwatanĩro irogĩa rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Irogĩa rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Hinya wa Ngai ũrogĩa rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Wĩhokeku wa Ngai ũronekana rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩaku. Ngai ohera nĩmĩ ici citũ. Ngai theria nĩmĩ ici citũ.
ti-itherũ nĩ tũigua maũndũ maingĩ mũno marĩa twĩkĩte na rũrĩmĩ. Rwaragia ciene rũtekũririkana ũrĩa mwene ruo atariĩ. Tũhe kũririkanaga ona ithuĩ nĩ wĩra tũrutĩirwo, ona arĩa tũrorota no mekũrutĩrwo wĩra nĩ mwene ũhoti, ona arĩa tũrorota no mekũrutĩrwo wĩra nĩ mwene hinya. Tũhe kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku Jehova, tũtikarũmĩrĩra matũhũhũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria ũtugi wa Ngai, thayũ wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Rũrĩmĩ rũrũ honoka, wĩtĩkĩre kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, no tigane na ndeto cia gũthatia na gũthũkia wĩra wa Ngai. Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũguũri ũrĩa tũhete meciria-inĩ na ngoro-inĩ na rũrĩmĩ-inĩ. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra nditũ, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai, twĩ moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaneana andũ aya moko-inĩ maku, ndaneana athuri aya moko-inĩ maku, theria nĩmĩ ciao. Ndaneana atumia aya moko-inĩ maku, theria nĩmĩ ciao. Ndaneana anake na airĩtu moko-inĩ maku, theria nĩmĩ ciao. Tũhe rũrĩmĩ rũtarĩ rwa njukũ, rũrĩmĩ rũtarĩ rwa gũcera mũndũ nĩgetha rwenjere kĩhumo kĩa ndeto, rũrĩmĩ rũtarĩ rwa kuonjonjana. Tũhe nĩmĩ cia gũgũtĩithia, nĩmĩ cia gũkũgocithia, nĩmĩ cia gũkwambararithia. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete. Angĩ kwao nĩ ũtukũ mũno nĩ megũthiĩ toro, ndametĩria toro wĩna kĩrathimo, ndametĩria thayũ na gĩkeno, ndametĩria ũtugi wa Ngai, ndametĩria hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Ngai we ũtũraga muoyo, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, twĩ moko-inĩ maku. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ruo ruothe rwitũ nĩ ũrũkuĩte, kĩeha gĩothe gitũ nĩ ũgĩkuĩte. Jehova nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marũgamaga mwanya-inĩ na makahoera wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkamũra, na arĩa ũheaga mũrigo wa kũruta indo ciao nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Jehova mĩgarũ na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, no we wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na twĩ moko-inĩ maku we tũteithagia na we tũrũagĩrĩra. Honokia mĩĩrĩ ĩno itũ, honokia nĩmĩ citũ, honokia meciria maitũ, honokia ngoro citũ. Tũteithie gũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa ũtaarani waku, nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa tũheaga kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, no ũgitĩri na kũmenyererwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai amũthererie nĩmĩ cianyu nĩgetha tũhote kũingĩra ũrĩa Ngai witũ arenda, na Ngai witũ onekane thĩinĩ witũ. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa wendo wa Mwathani na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai. Rũciũ no tũrakĩririkana ũhoro wa Jambo Radio, na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩtangathagĩrwo maũndũ marĩa marĩ ho mbere. Na mũthenya wa Sunday Ngai witũ atũteithie tũkorwo na mahoya special nĩ ũndũ wa ciana na mathukuru ma ciana na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Magongona mothe maharĩrĩirio na marutĩtwo na tondũ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, na nĩ ngamuonia ũrĩa tũgeka Sunday nĩgetha tũhote gũkararia uge wothe wa Saitani na tũkararie uge wothe wa ndaimono, tũkararie mĩbango yothe ya Saitani. Menyerera rũrĩmĩ rwaku tondũ nĩ rũgũkũrumithia kana rũkũrathimithie. Menyerera rũrĩmĩ rwaku tondũ
nĩ rũgũtũma ũranwo na Ngai witũ amũhithe na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na Ngai amũtũrie na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yelieteke mwozizi wake ingejitio Roma. Inyuothe muri anyitio geni kigoco-inĩ gĩkĩ, amu kũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makeria muthenya uyu ugakorwo uri muthenya wa magegania ni amu ni tugakorwo na igongona ria kuhoera ciana citu iria cirĩ mathukuru. Ni twarega na ciana citu mũrĩithi mwega. Magongona mothe mathagathagĩtwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe mathagathagĩtwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, maria metagia thakame ya ciana ni twamarega na twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere mathukuru mao torĩa Ngai ũtũraga muoyo, rũciaro rũrũ rwitũ rũtikũnyarirĩka, rũtikũherithĩka, twarũtigithũkania na maruo mothe, twarũtigithũkania na mathĩna mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciehĩtĩirwo nĩ shaitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite, nĩ twathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tarĩki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendario gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, murata wa Ngai.